Rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere kũruta mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, ngwatanĩro ya makanitha NCCK kuma kaunti ya Kiambu nĩ yendekithĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrakuruhana na ũthondeki wa bajeti kwehereria Akenya mũrigo wa kũrĩha magoti maingĩ. Every Kenyan is allowed to present his memorandum on that, his argument, his thought line, so that it can be received and look at it and agree that this is our finance bill, not a different country finance bill. Kũringana na ahunjia aya, marauga mũkenya arathiĩ na mbere kũrĩhithio magoti ona kũrĩ indo iria cia mwanya na iria ihũthĩkaga kaingĩ, rĩu makĩenda icibaũ imwe cia watho ũyũ gũcenjio mbere ya bajeti ĩthometwo. But what do I think? I want to write on faith and believe that after this public participation, all that has been mentioned will be put into practice, will be considered. Because finance bill is not for the government, as not for us. The government is ours. Finance bill is ours. And so let's all agree and have dialogue around it. Let nobody think that it's going to push left and right, because it is for all of us. Hakĩrĩ ũguo, andũ arĩa marĩ mawathe nao makiuga matirũmbũĩtio harĩ mendekithia maya, kũrĩa makoretwo makĩendekithia kweherio kwa igoti harĩ indo iria mahũthagĩra. Ma assessment yarehwo e-Citizen nĩ ũkoretwo na challenge nyingĩ mũno, andũ mara mũthiaga mara thitima nĩ ciora, gacoka ikadirĩ mara gũkerwo mĩtambo ĩthĩ gakora nĩ iradirĩ kaũndũ ũguo. Ambazo maybe zingeangaliwa zaidi kuhusu hali ya maisha ya wale ambao wanaishi na ulemavu. Tunatumai tu ya kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye yuko pale bungeni ataweza kuingilia kati na kuona ni wapi kuna mwanya unaweza kurekebishwa katika bunge ama seneti. Tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ magoti macio, na no twende thirikari ĩrore mũndũ wothe wĩna wathe ehererio magoti macio, barabara citũ thirikari ĩtũthondekere nĩgetha tweherie na tweherie kaũndũ karĩa ga tene atĩ mũndũ wĩna wathe no ahoire, tondũ thikũ ici rĩu nĩ twĩrutagĩra mawĩra maingĩ. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩao gĩa thikũ 3 Limuru, handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.